kwetu, si kwao, kwetu, na watuwe kwetu. Nikiriro na maithori rigomeire family imwe ituura-ini ria Karima Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua thutha wa endwa ao gutharikirwo ni aria marerikana ni andu a itura riri kumana na wigwatiri wa mugunda wa mithanga wa githinji uria ni wa eka 23 na uria kurerikana ukoretwo na ngucanio kuma mwaka-ini wa 2000. Oh my God! Sasa nini naendelea? Giko kia muthenya wa ira nikio kigegetie muingi wa Karima thutha wa atumia eri aria nio Miriam Njoki na Recho wa Boi gutharikirwo na mabanga na kwa mutino moru umwe wao arakua. Nimakinyitire ciana ici haria tutaramenya kana ni kurutwo kana nio megukaga na haha ndio hau tutiramenya neho ciana icio ikihurirwo na mumahurire kumahuraga mahonoke nigetha kurorwa tondu migunda no ri agiko ni akiendirio eka 23 ri na gutire ona nuthu ndigaru ri nigaka tu gatigarite na haria muona mucii-ini ri riu ngikioria atiriri ona aria magicainaga hihi documents migunda no akoni kiendetio ri kae githe sheria ndiugite family korwo ho. Kuringana na riboti kuma kuri family no matutariirie ati mwaka wa 1997 nirio andu aya aria maugite ni ethari ngui mokire itura-ini riri na kumana na tha nyingi cia muthuri mwene mugunda uyu akimahe ha gwaka na ha kurima ende thutha wake kuhuruka makiambia kwirigiria mugunda uyu. Angikorwo mugunda uyu ndwendeirio kiria uragira uko nitukwenda kumenya ki ni ndi mwikari wa itura riri na nikwenda kuheana uira muthuri uyu mugunda uyu ni wake onoko ni endetie kuri andu matari mendeirio mugunda uyu na ngenda kuga horo wa ma aria mekire giko kiu thaici tutie turamona na team family imwe ni family nyitanite kwenda kunina muciu wa Mr. Githinji. Gukinyaniria riu maroiga andwa na nyumba yao ni mareketie kuragwo na njireri na kiriga makiuga na manageria gwetha kihonia kia thina uyu kuri magoti ende cira wao gekururia undu uria marigitwo ukarikiriria atia muthia-ini. Tugirwo ni borithi ni OCS wa engineer police station agitwira tuthie to file eviction order nigetha thina uyu uthire na tugikataguo. No thutha wa maundu macio o matura matuhuraga na ni kwa tuikete guku gutikana hutio kindu matikaneke undu nginya riria cirogathira. Aikari ya itura riri ni mamenereirie giko giki na gukaira thirikari itikire gwethana na aria matabanitie ngero ino na matashukirio makinya ma kiwatho. Airitu aya ona kono weri to riu ni maji kuuragwo ri to ni huriirwo kiroko ri thaa 3 cia muthenya ri ukunda unjire aya matigara ri o matikuragwo kae thirikari itangiko ina igiuka kunyita andu aya. Maugite kire maroria kuma kuri thirikari ni kihoto kia endwa ao kurumirirwo na kuri ministry ya migunda makimiuria itikire kuingirira niguo gutwithania thina uyu utanaimba ona makiria. Koguo hatire document ona emwe na mugunda no ekirwo no arekirie gukirorwo kuria kungihotekeka atia mugunda to uyu wendio nginya family ndiramenya. Handu-ini ya Kameme TV kuma Kinangop thiini wa kaunti ya Nyandarua ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wira.